Mary Lincoln aihũrĩtwo nĩ gĩkeno kĩnene mũno. Nĩarakorirwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũkorwo agĩshare some very big and wonderful news na mafans na arũmĩrĩri ake. Na ũndũ wa mbere aranjirie na kuga nĩ atĩ God is of second chances. Ngai ndahana ta mũndũ, God gives you a second chance. Na nĩguo ekĩire Mary Lincoln, kuona atĩ Mary Lincoln nĩarakorirwo akĩgwatĩra ũhotani mũnene mũno. Na Mary Lincoln nĩaugĩte ma aihũrĩtwo nĩ maithori ma gĩkeno, this is a second chance for her. Ngai nĩakorwo wa kũmũiguĩra tha na kũmũtemera gacĩra kangĩ kerũ, thutha wa andũ kũmũnyũrũria mũno, thutha wa andũ kũmũhũra, thutha wa andũ gũkorwo makĩmũ attack in all kinds of ways. Nĩkĩo gĩcanjama kĩrĩa gĩakorirwo gĩa kuonekana some few months ago rĩrĩa Mary Lincoln akĩ-expose-irwo, na andũ aingĩ mũno magĩkorwo a kũmũteanĩria, aingĩ mũno na makiuga matingĩenda kũ-associate nake, but God has done it for her. Na rĩu Mary Lincoln has landed a new job. Mary Lincoln arakorirwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria and shared this news atĩ nĩakorwo akĩheo wĩra wa gũtuĩka brand ambassador wa kambuni ya real estate ĩrĩa agwetete post-inĩ yake. Mary Lincoln akiuga this is it for her. God has taken a second chance on her. She has bagged a brand new job as a brand ambassador wa kambuni ya Vasco Real Estate Company. Na Mary Lincoln took to her social media pages na kũrekereria ndũmĩrĩri ĩno ya mwanya mũno akiuga ũkai muone ũrĩa Ngai ekaga rĩrĩa aregocithia. Thank you Vasco Real Estate KE. Na arakorwo nginya agĩshare poster ya kambuni ya Vasco ĩkĩmũ welcome on board as their new brand ambassador, ikiuga welcome on board Mary Lincoln, brand ambassador Vasco Company. Na nĩ ndeto irakenereirwo mũno nĩ nginya fellow celebrities, fellow Kikuyu celebrities na arũmĩrĩri na mafans a Mary Lincoln makiuga nĩma Ngai nĩakorwo agĩkĩra Mary Lincoln gĩko kĩa magegania. Nyoks Wakata akiuga congratulations Muthesu, PK Karitei congratulations, Esi Wawili congratulations girl, Paul Mofea congratulations, and Lawrence congratulations kairetu gaitu Mary Lincoln, Wanjiko wa Gitonga congratulations are in order dear, keep shining, Wangeci wa Kariuki kabangai ndarĩ ũiru twende sana. Na nĩma Wairimu wa Muciri onake akiuga congratulations girl, you deserve it. Na nĩma a big congratulations to Mary Lincoln, Ûhotani ũyũ mũnene. It is a big win for her and we are wishing her all the best on her new job. Congratulations Mary Lincoln. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.